moko-inĩ gwaku Baba umenyere rũgendo-inĩ rwakwa ndiganoge niwe mwĩhoko. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo waigire ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ, ũgĩcoka ũkiuga atĩ maũndũ marĩa maguũrie nĩ maitũ na ciana citũ, no marĩa mehitho-inĩ Ngai waugire nĩ maku. Nĩ ngwenda kwambararia ciana cia Pastor James moko-inĩ maku. Ngai witũ, ciana ici itikanage gĩa kũrĩa tondũ ithe nĩ mũhunjia. Itikanage gĩa kũnyua tondũ ithe nĩ ahunjagia. We uroraga ciana, rora ciana ici kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini, matue kĩndũ gĩa bata itũra rĩrĩ rĩa Njikaze. Twanoroterwo ciana, ciana citũ Mwathani na cia thĩnjĩri, cianorotwo ikerwo itirathiĩ ta ũrĩa ithe ahana kana ũrĩa nyina ahana. Ciana ici irotuĩka kĩonereria kĩa wega mathukuru-inĩ, kũrĩa guothe mathiaga, reke ituĩke kĩonereria atĩ ciana cia thĩnjĩri Ngai nĩ irĩ mbugwĩro, nĩ irĩ meciria na nĩ ciana ciĩkĩo. Ndahoera ciana ici Mwathani atĩ gũtirĩ rũirigo rwa Saitani rũkairigũra ciana ici nĩgetha mũciĩ ũtonye gĩconoko. Airĩtu aya magakũra marĩ airĩtu a gĩtĩo na marĩkĩrĩrie na gĩtĩo ta nyina wao. Ciana ici itikahĩngĩcwo. Thikũ ici airĩtu nĩ maregarũra makaenda na airĩtu kwa airĩtu, aya matigakinya hau. Ciana ici nĩ ikũrehera nyina gĩtĩo, ona nĩ ikũrehera ithe gĩtĩo. Isaia araugire tũtigaciara ciana itũconore. Ciana ici itikana maconore. Ũyũ mũkũrũ Ngai witũ nĩ ũkũmũtemera njĩra yake warie. Reke Mwathani mwana ũyũ mũkũrũ agaiga iria wega waku. Ciana ici mumĩte thutha iromũroraga tarĩ mwĩhoko, naguo mwĩhoko ũcio mona igũrũ rĩake Ngai witũ ũgatema njĩra. Wathĩki ndũkaga thĩinĩ wa ciana ici. Ciana ici itikoyanĩra hiũ. Ciana ici nĩ igũtũrĩria ithe thayũ na itũme atũre endete gũtungata Ngai. Kĩrĩa ithe gũkũra atarehete, ciana ici ũgacihe. Mabũrũri marĩa James atekũranga na magũrũ make, ciana ici ikaranga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndũkanareke ciana ici cionio ciara cia kĩnyararo. Daudi aroigire ndarĩ mũnini na rĩu nĩ ngũrĩte, ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai kana ciana ciao ikĩhoya mũgate. Ciana ici itikanare rũhĩ, ciana ici itikanatuo ngombo nĩ ũndũ wa nda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu heana ũtonga wa gũtwara ciana ici kũrĩa ithiaga. Nĩ igakinya university na magũrũ mao, nĩ igekĩra thũmbĩ mĩtwe-inĩ yao. Kĩrĩa ithe matarĩ mahutia nĩ makahutia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kuma ũmũthĩ mĩtwe-inĩ ĩno yao tauga kũgĩe thũmbĩ cia ũhotani. They shall be crowned with favor and peace in the name of Jesus. Tongoragia magũrũ ma ciana ici itikaneke mĩtino. Gwenda kwaria kiugo gĩkĩ Mwathani as a prophecy. Ciana ici itigathikwo nĩ James na mũtumia wake. Oneo magathika ithe na nyina maigananĩirie matuko na magatũra wega mũhuro wa riũa. We cancel every spirit of premature death. No functionality of accidents upon their lives. In the name of Jesus. Ciana ici tikarĩa thumu ona itikoragwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ igũtũra na nĩ ikona wega wa Ngai irĩ thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ muoyo.
ndamahoera ndina witikio in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Dire mo heani wohoro nengugeria tuge ndoyo tetiga moyo asharia kwa dingere mundu yekine sondone manjogekereire ninashokire kuononzera wagatu yetukawade yetekeda mundu kune ihotakuga mode mwana jeka nondo mamwe kire iteoe inondora ukereta mode kundwara nyumba ine yangai ihotakuga mode mwana jeka nondo mamwe kire iteoe inondora ukereta mode kundwara nyumba ine. Amen. Watu wajikaze, mko tayari? Mwe tayari? Mutigekere haha andu Ngai. Muthenya ni uyu ndira mwiraga Ni uyu wagutara irathimo kimwe gwa kimwe. Tuine na inya Ngai witũ nĩokĩte gũtũririkana arĩa mariganĩire. Nĩ ũyũ mũthenya tuine gũtũririkana arĩa mariganĩire. Mũthenya nĩ ũyũ ndĩramwĩra amen. Praise team mweharirie. Are you ready? Are you ready? Mwe tayari? Mutheni mweri cigana? Iyo ndikariganira. Ari mweri 23 mweri wa mbere mwaka-inĩ wa Ngai witũ wa 2026. I now present to you the newest pastor in town, the newest pastor in Laikipia, the newest pastor in Nyeri Region, the newest pastor in Kenya, Pastor James Derito.
maitũ matarĩ magĩa. 1 2 3 kamata. Abai mũrũgame o hau. Abai mũnjokerie pastor ndĩkanie nake. Nĩ aroka ha. Na tondũ inyuĩ nĩ mũmĩoyaga ĩgĩikũrũka. No ndĩrĩ mũhe mweke wa gwĩka atĩa. Amen. Abai mũnengere mũtungatĩri ũyũ nĩgetha nyambe ndĩkie nake. Muonie mũhotoro ũrĩa wohagwo nĩ umire nĩ ũharũrũkire. Amen. Msiende watu wajikaze, msimame hapo. Alafu mke wake aje hapa akimaliza. Amen. Rurimi rwakwa ruriumburaga uhoro wa hinya na ũhoti waku, wewe igũrũ ya maũndũ mothe, hinya na ũhoti. Ũkahaha nĩgetha ũsign certificate yaku. Rurimi rwakwa ruriumburaga uhoro wa hinya na ũhoti waku, wewe igũrũ ya maũndũ mothe, hinya na ũhoti. Amen. Riu Pastor James ndarĩkia gũkũneana kũrĩ andũ aku na makwamũkĩra wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Riu nĩ ngũgũcokia kuo. Riu ũrĩ mũruti wa magongona. Nĩ ngũthomithĩtie ũhoro wa gĩthii gĩkĩ, gũtirĩ ũndũ ũtoĩ atĩ gĩthii gĩkĩragwo hĩndĩ ĩrĩa ũraruta magongona, na gĩtitwaragwo kwene ũtetĩtwo igongo. Ũngĩgetwo kwene thiĩ na kara. No mangĩakwĩra ũko tũrutĩre igongona kuua nguo ciaku cio. Rĩrĩa wĩ kanitha-inĩ ũkĩruta magongona, kĩrathima ciana, ũkĩiyũkia ciana, kĩrathimĩra andũ mĩgũnda yao, mũtiuge amen. Kĩrathimĩra andũ mĩciĩ, kĩrathimĩra andũ ngari ciao, ciana ciao cia graduate, ũgathiaga ũkĩrĩ na gĩthii. Na kuoguo nĩ ũndũ wa ũhoti ũrehetwo nĩ kanitha ũyũ wa JCM, ni Bishop Ben Kamau nĩ ndakũhumba gĩthii gĩa ũtungata in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Rĩu mũhunjia wanyu nĩ arĩ na rĩu nĩgetha ngwĩtĩkĩrie kũhunjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndakũnengera certificate yaku ya kĩamũro from Jesus Christ Compassion Ministry ordination certificate. This is to certify that James Nderito Kivue has been duly ordained as a pastor of the gospel according to the word of God, presented on the 23rd day January in the year of our Lord Jesus Christ 2026 at Jesus Christ Compassion Ministry, Jikaze Chapel. And I will give you pastors according to my own heart, who shall feed you with knowledge and understanding. Jeremiah chapter 3 verse 15. Na kuoguo Pastor James nĩndakũnengera certificate yaku ya kĩamũro in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Thiĩ wonia shirika aku certificate yaku atĩ rĩu nĩ wanengerwo certificate ya kĩamũro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Sasa nagoja pastors aitu nĩo njetereire moke nĩgetha nguonie ũrĩa tũgwĩka. Amen. Ndĩrenda family yao yothe moke haha maitwarĩ. Family yao moke haha maitwarĩ. Family yao moke haha maitwarĩ. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia
nigetha MC uria wi guku akiharirie ni ndaigua twina andu mekugeithania meharirie nigetha tuke turikiriirie riu family mukirugamaga hau. Pastor James ni gukuhe indo cio tungata na kindu kiria kia mbere gukunengera ni kiugo kia Ngai. Maundu maria mothe mandikitwo haha ni maiganite andu aya, ndugetherere maundu mangi tondu ni magakunogia. Hunjagia kiugo giki utegwetherera no utegutinda ukinogia na maundu in Jesus name. Andu aya ni uri marathimagira maundu mao na indo ciao, umarathimage wiyendeire na koguo ndathimi ino umihuthagire ukenete. Kuri andu metikitie itata ria mai ma kirathimo mahutia kindu kiao ni gieka atia uguo marathimage wiyendeire in Jesus name. Riu kuma muthi kanitha wa Jikaze ni mwagia maguta manyu, mutigathiage kuhoya maguta Nyeri kana Nyahururu. Maguta manyu ni meka atia no ria wiho Udakona tau Isokera kanitha Ino yote iroleire Udokwenda na wale ambao wanajua wageni wake